Nataja barabara wakikuwa na we. He used to come to our place 4 times a week. The villager from Munyoro is making global headlines. Is trending globally. Yes. Riggy is known. Ametoka kwa mlima. Sasa na mlima maestro. No, huyo si maestro. No, mlima maestro ni jogo. Ndio kuruga. Mara hiyo ndo. Ndio kuruga. Ona ni uga etamuko oguo. Maestro mwenye uga etamuko mlima maestro. Yes. Leo mlima village wa Mnyoro ri. Is trending internationally. Na Kenya nao makaromera kuwa raturedi. Maibirerio horo riku. Maibirerio horo. You know Kenyans with this wale. Tukisikia mtu amefanywa birthday tunaingiaga tutaki kujua ni nani. Bora ni birthday. Happy birthday ni nani oya? Nani anaibiwa? Yeye ule unashiro. Yasile happy. So, there is this internationally acclaimed lyricist. It was Snoop Dogg. Snoop Dogg. Yes. Ocio ni muini. Nati wadeu. Snoop Dogg matuko marera inagari. Yes. Ni miaka mithiangu. Never mind, he's still as relevant today kinya kure Gen Z. There is just a way art yake ndiuraga. Nita meja, no meja ti mundu munini. Neina aturi secondary. Na no araina tha Gen Z kinya maya manini makamuyokia. No Snoop Dogg is international. Gene mo Snoop Dogg especially millennials. Kwa ginya nguo cia he has a fashion label. No na ni acoretwo ginya magazines ni ginya manyanga mama ya gabere kekimeta manyanga ndio cietagwo manyanga itietagwo nganya ni cia thutha-ini nyayo ko manyanga ire mau yetagwo manyanga itietagwo nganya agere robo rwakero rwe gumore rwe rwetagwo still DRE oya still DRE. Yes. Look near I posted about Munyoro and people are liking that on social media. Yes. Well, I am very sure by now someone has explained to Munyoro who that man is. Snoop Dogg. Yes. Handrazia wa Munyoro rio. Kwa siro nginya iko ndema muikaritie na makamuhe kimboyo. Ona kene akuria. Atiriri. Ndaigua tugurekanite thi yothe. Muini wa kimataifa. Utuigiriire munyonyo. Uri ko utuigiriire munyonyo ne wagana ngo. Etagwo Snoop Dogg. Aredu. Snoop Dogg. Maina na tone yangi. Acha ti wa guku. Ero maina na garoia. Acha ti muge kuyu. Arere. Matie maina na musaimo. Ari wa mweta atia. Snoop Dogg. Niki aragirwo wa Gaisari. Ero bairi ete akanyirira kana ni ariekite. Nikanya morara ngire handu araga post social media takanyonie takare nyone no mahinda ma no maguke nia waririkana video iyo yarire kare hende atwakarangagwo ni ukenyara kereni yarire anegire atago ku marata hidi andu atukanitie page uwe chokete akaruta ndumiriri kwekire no hedo gwete weke bairi na itungati acha wenege tungati igi akwao Guthuri jore tukwenda tumwite tukwenda tumwite actually okay ona ko rete mucemanio aheyo nyimbo igire nyimbo ciake ciwe kaine herwo ini ide gaturume acha ini ide Jesu acha nda handu inagira Jesu ainagira miago ya guku thi ini ide ga Kristo muri uku akero mutongoria mundu ucio nyimbo iria inaga ri nĩkire makiati maingĩ mũno
ine machiati ucio ndarakeida wega ucio ndaturi gukimuhe handu no riu kaundu kau murore kaota utuikia mbere hari awa na rika tamagito na rika mugathe metagwo Gen Z ni wacio riu ri muthuri ucio ri eko donki majarongi wena methuri ni mugwetha muthuri ucio kumuhe Ngoima Tune tugati tumuhe Ngoima angelo akekuwa iyo ndangĩmĩtambũra mũnene mwarimũ we nĩwe gũtongorete gĩcorio ya gwethera mũthuri ũcio kĩ Ngoima na kũngĩhoteka abangĩrwo ndaci ndaci njega ta ĩrĩa twainire na Njeri kũrĩa Karibo ndaci horeru oka twamũthĩnjĩra Ngoima rĩ mwarimũ nĩwe gũbanga kĩ maũndũ macio gaũtĩro gake reke tuge nĩ one task with a very noble task but ideally muini ũcio is not even in our cultural realm tondũ he's American to start with koguo ndigwĩciria maũndũ macio nĩ megũkorwo merĩtwo I think ũndũ ũcio tũraithio on the cloud na tũrĩkĩrie hau Riggy. If you ask me tondũ from where I sit ũndũ ũcio nĩ tũraithi naguo ro ũguo andũ mararaithi and then I think at an indefinite time mũndũ ũcio nĩ tũrĩmwetha tondũ arĩhagia atĩa ndaci last time I checked arĩhagia mirioni 100 tondũ arokaine nyĩmbo ciothe cinĩtwo kuma cia Kamarũ wena twambe tũciova idea ya kũmũrehe auga ndarĩ rwĩmbo rũmwe rwa ibuku acha ũcio ndaina cia mabuku ainagĩra ku aina maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ wa mũmbũko ainagĩra bypass naragĩtwĩkĩra nĩkĩ yo kaũndũ karĩa twĩkĩrĩte your excellency nĩ kaũndũ progressive tondũ karauga uretha page ya kuuga we nĩ ũrĩ wa gũthakwo nawe ũkaga you see it makes a lot of political sense kamonia makuonete ũtukũ actually it's a positive post tondũ rĩu rĩ andũ nĩ marauga you are not the type to smear porridge ndiũĩ kana nĩ ũranyita wauga ti mũndũ tũngĩhũrĩra kĩambe ũmwĩkie ngiri mbaũni cia maguta nĩatũikia mbere ĩkwa nĩ akunĩka ũhoro ũyũ wa mũndũ wa kĩrĩa wa Bondo nĩatũikia mbere wa mũira Sunday kinye rĩ rĩtwa rĩake mauga nĩ rĩkũ na reke nyandĩkĩrwo rĩngĩ matũgũge nĩ rĩkũ Snoop Dogg haha magaicare nĩ achenjia ũkĩĩta Moscow nĩkĩ rĩu nĩrĩo rĩrĩaga arĩana rĩa Moscow tirĩega ndũĩtige kũmwĩta inyuĩ ikarai mũkĩroraga o hau o niĩ ndĩraruo ndĩmũhũrangĩre thimũ nginya nĩ anake anini abamĩrĩ makĩnjũria atĩrĩrĩ katũĩine na mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio na ndamũrora ngona nĩ mũthuri we ũrorete horio well kũu matirutaga maũndũ macio your excellency Snoop Dogg, yeah. Aspen cheese looking on ease. Riggy G.